Ni Pastor Gladys Gitonga mutandao-ini witu wa Pacific Waves rucini rwega tukiambararia Ngai ndimwiraga nie nyendete gutungatira Ngai na uyu ni muhunjia uria waragia uhoro wa gwitikia ni tondu maundu makwa mothe nyonaga mekikaga ni gwitikia ti mau mangi mothe o mundu ukiria ahetwo. Bwana asifiwe. Ndenda tuthome na nigetha tukiariririe wega wa Ngai muthenya wa umuthi na ngwire uria Ngai ekaga kuri andu aria endete na igwirire tha kei tuhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe muthamaki wa thamaki kiongona kia matu-ini o ringi ni tuoka kuri we Mwathani gwaku tutigatiga guka ni tondu twoimire gwaku ugicoka ugiturekia guku muhuro wa riua Mwathani na nigetha tukugocage na tugutiage. Amukira ugoci amukira gitio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathima thikiriria kwa rathima Pacific Waves Mwathani hingurania mirango itu yothe twihote kugia na ugi wothe wa gwika kuringana na kwenda gwaku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rucini rwa umuthi ndenda kurehe kana thimu yakwa ndirauga atiriri Ngai kwirira andu tha ciake. Mwathani agocwo. O ni muhunjia witagwo Pastor Gladys uria utwaranaga na tha cia Ngai. Mwathani agocwo. Nie kuria guothe ngerete ingitua kwandika ibuku no njugire thiete na tha cia Ngai. Tikiuga niko ndingiota kuheana nene magwo ni ku explain no nyugaga ati nie ni tha cia Ngai cia nginyirire na nicio citwaranaga na nicio cinjoya na iguru nicio cinginyagia ihete witikio uria ndinaguo. Mwathani agocwo. Uguo ndenda tuthome maandiko me thiini wa Marakai. Maita maingi andu maigua Marakai maiguaga uhoro wa teithi na ki na no uria ndiko riria Ngai aheanite ria kumugeria uhoro wa teithi no ti honde muthenya wa umuthi. Teithi we niwe na Ngai waku akorwo ni uheagwo ni Ngai umenye kuruta urute na wona waraga kuruta ni mutino tondu hau no ho Ngai akwirite umucokerie kiria akuhete na njira ya gicunji gia 10 na ni nginya wiki uguo nake Ngai akurathime. Ndero ibuku-ini ria Marakai ithatu tuthie muhari wa 13 na ngwiciria ni ngukinyia mwisho 18. Maandiko marauga atiriri ningi Mwathani aroiga gwikira macicio. Ningi Mwathani aroiga atiri ni munjambitie na inyue mukoria atiri tugucambitie atia. Muhari wa 14 ni kuga mugaga atiri gutungatira Ngai ni wira wa tuhu kumwathikira gukire bata uriku. Ningi tutindaga mundu thikiire mbere ya Mwathani mwene hinya wothe kwi bata uriku. 15 tuonaga andu aria etii mari na gikeno makiria andu aria aganu no kugacira magacagira no ona mageria Ngai na ciiko ciao njuru matiri undu mekagwo. 16 hindi ona andu aria matiite Mwathani makiaraniria mundu na uria ungi nake Mwathani akimathikiriria akiuga uria akiigua uria materetaga. Nao acio matiite Mwathani na macuranagia uhoro wa ritwa riake makiandikwo ibuku-ini mari o hau mbere ya Mwathani niguo mature maririkanagwo. 17 nake Mwathani mwene hinya wothe ekuga atiri acio nio magatuika andu akwa ngamatua andu akwa kiumbe muthenya uria ngeri bariba. Ningi ni ngamaiguira tha o ta uria muciari aiguagira tha mwana uria umutungataga. Mwisho 18 ni mugucoka kuona ngurani ya andu aria athingu na aria aganu na mukurane uria udungatagira na uria utandungatagira.
Hallelujah. Baba thank you nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo. Ngai ithe witũ reke tũgĩe na ũguũrio thĩinĩ waku. Roho Mũtheru unitumie kama chombo na nĩgetha warie na andũ aku kiugo gĩkĩ o hamwe naniĩ gĩtũrute na gĩtũtare. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Maandĩko kana thimu yakwa ndĩrauga ũhoro wa Ngai kwĩrĩra andũ tha ciake. Mwathani agocwo. Maandĩko maya kuma ha 13 na noho ngũcoka. Marauga atĩrĩrĩ, ningĩ Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, nĩ mũnjambĩtie na inyuĩ mũkoiga atĩrĩ, tũgũcambĩtie nakĩ? Ona niĩ rĩu kiugo kĩu no ndĩyũrie, Mwathani nĩ ngũcambĩtie, ũcio ũngĩ ũrĩ Mwathani nĩ ngũcambĩtie. No Mwathani arora ngoro citũ rĩ, nĩ gũkoragwo na kũnugunĩka. Tũkarora andũ arĩa ehia tũkona ta maikarĩte wega, nĩo mena ũtonga, nĩo mena indo ciothe, tondũ matina magigi gwetha indo na njĩra iria ciothe mangĩetha. No we mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, nĩ ũkinyagĩrĩra makinya ũkaigua nĩ kũrĩ indo ũtangĩenda iria itangĩkenia Ngai. Mwathani agocwo. No rĩu rĩ, Ngai agathũra ndũgatigwo ũkĩnugunĩka. We wĩnengerete Ngai rĩ, you release yourself kwĩ Ngai, na nĩgetha Ngai akũbangĩre maũndũ maku. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kwaga, na nĩ kũrĩ na ihinda rĩa kũgĩa, na nĩ kũrĩ na ihinda rĩa gũtungatĩra Ngai. Mwathani agocwo. O harĩa wanecokia rĩ, Mwathani haha akũiguĩre tha, na nĩgetha akũrũngĩrĩrie maũndũ maku, akĩnũngĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ hĩndĩ ya kwaga, Ngai ndangĩtĩkĩra ũrarĩre ũmwĩhokete, Ngai ndangĩtĩkĩra ũthiĩ njaga ũmwĩhokete, Ngai ndangĩtĩkĩra ciana ciaku ithiĩ njaga ũmwĩhokete, tondũ nĩ mwĩhokeku. Na wĩhokeku wake nĩ wa tene na tene. Maandĩko makoiga atĩ tugaga atĩrĩrĩ, gũtangĩra andũ acio aganu oigaga atĩrĩrĩ, gũtungatĩra Ngai rĩ nĩ wĩra wa tũhũ, kũmwathĩkĩra rĩ gũkĩrĩ na bata ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Pastor Gladys, ũndũ ũrĩa hĩtũkĩtie na nduĩte matua nĩ gũtungatĩra Ngai na kũmwathĩkĩra, kana nĩ nguona kana ndikuona, o ta Shadraka kana Meshaki na Abednego ũrĩa moigire, ona ngoro nĩ tũgũikio mwaki-inĩ, ona kũrũ Ngai witũ ndegũtũhonokia, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mũhianano. Ũguo nĩguo Pastor Gladys atuĩte atĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ngwenda gwĩka ũũru, ndirĩ hĩndĩ ngwenda kũremera Ngai, kana andũ othe mandiga, kana andũ othe mamena ũtungata ũrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. No ndĩaragia ngiugaga Ngai nĩ arĩ hinya, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa moigaga atĩ gũtungatĩra Ngai nĩ tũhũ. Woi kũroaga kũhana ũguo thĩinĩ waku. Gũtungatĩra Ngai ti tũhũ. Ndagĩka 5 cia gũtungatĩra Ngai ikĩrĩte mĩaka ĩrĩa yothe wĩnayo, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo wakinyanĩria wega wa Mwathani ũrĩa ugire ndũmba mũndũ ũyũ nĩgetha angocage. Koguo rĩrĩa ũratungatĩra Ngai, rĩrĩa ũrera andũ wega wa Ngai, rĩrĩa ũrera Ngai andũ atĩ kwa Ngai kwĩna baida, kanya karĩa ũhetwo tungatĩra Ngai, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Raha-inĩ ici ingĩ ciothe no ũthiĩ ciage gũkenia Ngai, mwĩhumbĩre no wĩhumbĩre wage gũkenia Ngai, no ũngĩkorwo nĩ ũrĩkoragwo na kanya ga kwĩra andũ a Ngai wega wa Ngai, wĩ mũrathime. Na rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega. Mweri wa 15 ũrauga atĩrĩrĩ, tuonaga andũ arĩa etĩi marĩ na gĩkeno makĩaria, andũ arĩa aganu no kũgacĩra magacagĩra, na ona mageria Ngai na ciĩko ciao njũru matirĩ ũndũ mekagwo. Mwathani nĩ kanya amaheaga, ndũkegerekanie nao. Mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega na ndekaga, ũcio nĩ kwĩhihagia. Ndũkanacenjie mĩkĩre yaku mĩega wĩke ũũru tondũ andũ arĩa ũũru nĩ mareka. Aca, Ngai akoragwo amahete kanya tondũ ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Mwathani agocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nao andũ arĩa matĩĩte Mwathani makĩaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nake Mwathani akĩmathikĩrĩria, akĩigua ũrĩa materetaga. Nao acio matĩĩte Mwathani na macũranagia ũhoro wa rĩĩtwa rĩake makĩandĩkwo ibuku-inĩ marĩ o hau mbere ya Mwathani nĩguo matũũre maririkanagwo. Bwana asifiwe. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa matĩĩte Mwathani marorwo ũrĩa andũ arĩa aganu mareka, makĩnyitana makĩambĩrĩria makĩaranĩria
uria megwika kwa mwathani makiaraniria mundu na uria ungi nake mwathani akimathikiriria uria materetaga. Mwathani agocwo. Acio ni ahindi ya Marekai. Muthenya wa umuthi ni uthondekaga kanya na andu a Ngai muterete wega wa Ngai. Mwathani agocwo. Ni tuingiraga mahoya tukahoya kuku mwana ikara thi mugatereta mukaruta uira arutwo matoririe Saitani na uira watonua twao ni muteretaga wega wa Ngai ni muikaraga thi mukabanga maundu mega ma mwathani. Bwana asifiwe. Timu ya kuria kirima-ini kuria Pastor Gladys ari na prayer center ri kiraga utuko nigetha tuterete tuthaithe Ngai witu tumwaririe tumwire baba ni tukwendete tukagucokeria ngatho tukagukwira wi mwega tukagukuhoya tukagukwathiriria mwathani tugatereta. Mwathani agocwo. Mandiko marakinjira atiriri ati na wacio macokanagirira magatereta wega wa Ngai na wacio macokanagirira makaria wega wa Ngai mageka maundu mega ma Ngai makiandikwo ibuku-ini nigetha maririkanagwo. Mwathani agocwo. Hindi iyo nao andu aria matite mwathani mutingicokanirira mutatite Ngai. Hindi iyo mucokaniriire ni gutia mwathani mukiaria mwathani akimathikiriria uria materetaga. Ngai ni amuthikagiriria. Ngai ni athikagiriria ndeto iria muraria wega wake utugi wake mawiko make. Bwana asifiwe. Akoiga mwandikwo ibuku-ini ria kiririkano. Bwana asifiwe. Taririkana Mordekai hindi ria mwana uyu wathugundite ekwo uru na mundu gwitwo Hamani agathondeka muti wa kwamba Mordekai. Ngai akirehe kiririkano kwi muthamaki agiti ibuku ria kiririkano na riria gwetire ibuku ria kiririkano ri awukirorwo muthamaki agithoma akiona undu wekitwo ni Mordekai. Hindi yo kuzimu kubangite kunina Mordekai. Hindi yo Hamani ambite nyambo nigetha Mordekai akue. Niki tondu ni arega kumuinamirira tondu ni arega guthukia wathi wa Ngai amuinamirire tondu mandiko manuga tuinamagirire Ngai we wika tutikanagie na Ngai ungitiga we. Mordekai oragagwo tondu ni aregire kuinamirira Hamani. Bwana asifiwe. Na Hamani ona ndari muthamaki. Imagine no agathondeka Mordekai na ruriro ruthire. Tathikiriria hindi iria thira guthondekera gukunina na rio iguru rirari undu ungi kuhingurwo ibuku ria kiririkano riria waneka wega ugakenia Ngai riria wanarugama na wira wa Ngai riria wanatungatira Ngai Ngai akahingura ibuku ria kiririkano rikanina urure uthi urabangitwo Ngai agakuhe gitwikanio ugatwikania ugathie mwena uria ungi. Mwathani agocwo. Hallelujah. Koguo ri hindi andu acio thingu maikarite thi magitungatira Ngai makiaririra wega wa Ngai ni hari handu handikagwo wega uria mareka. Mwathani agocwo. Ndirenda gukwira ati muthenya wa umuthi ati ikaga ukoragwo maita maria maingi uikarite handu ugitungatira Ngai ukiaririria wega wa Ngai ukiaririria uthingu wa Ngai ukigoria Ngai ye mwega na ni ukwandikwo ibuku-ini ria kiririkano naguo uru uria waneka ri ni ukuriganira na wacio matite mwathani nao macuranagia na wacio matite mwathani na macuranagia uhoro wa ritwa riake makiandikwo ibuku-ini mari o hau mbere ya mwathani niguo mature maririkanagwo. Murata wa mwathani ni uriririkanagwo ni tondu ni uteretaga wega wa mwathani ni tondu ni uikaraga thi ugeciria no gathugunda gwika wega kwa mwathani ni uikaga ni waragia wega wa Ngai nake Ngai ni ari gwikaga wega. Mwathani agocwo. Muhari wa 17 uruga ati nake mwathani mwene hinya wothe ekuga atiri acio nio magatuika andu akwa acio mandungatagira acio maragia wega wakwa acio manjiciragia meciria mega acio maragia wega wakwa acio mabundithagia andu wega wakwa acio maringagiriria andu guka gwakwa acio maringagiriria andu gwika wega. Hallelujah. Acio nio andu akwa niguo muhari wa 17 uroiga nake mwathani mwene hinya wothe ekuga atiri acio nio magatuika andu akwa ngamatua andu akwa kiumbe muthenya uria ngeribariba ningi ni ngamaiguira tha o ta uria muciari aiguagira tha mwana uria umutungataga.
Bwana asifiwe. Niĩ ndĩ mwana wa Ngai, wewe mwana wa Ngai. Ngai nĩ agakũiguĩra tha nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtungatagĩra. Tiga gũtũũra ũkuĩte ũũru, tiga gũtũũra na rũmena, tiga gũtũũra na maũndũ matarĩ njĩra. Tungatĩra Jehova Ngai. Tungatĩra Ngai, aragia wega wa Mwathani. Maũndũ macio mangĩ nĩ mekwehera. Gũtirĩ mũndũ mwega, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtia. No tũtũũragio nĩ tha cia Ngai. Na nĩcio ici ndĩraria ũhoro wacio. Cokerera Mwathani na nĩ egũkũrekera na nĩ egũgwĩka wega. Mũhari wa mũico rĩ, gĩthiĩ kũnina ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ mũgacoka kuona ngũrani ya andũ arĩa thingu na arĩa aganu. Na makũrane na makũrane ũrĩa na mũkũrane ũrĩa ũndungatagĩra na ũrĩa ũtandungatagĩra. Ũguo nĩguo Mwathani auga. Haleluya. Nĩ mũgacoka kuona ngũrani ya andũ arĩa thingu na andũ arĩa aganu. Na nĩ ũkamenya arĩa mandungatagĩra na arĩa matandungatagĩra. Tũũra kwa Mwathani wĩkaga wega. Tiga kwenda kũheo gĩtĩo gĩa thĩ tondũ kĩna mũico na nĩ kĩrĩthira. No rĩkĩrĩrĩ ũnyarĩrwo na ũhũthio na ciarĩrĩrwo ciaku tondũ ona Jesũ nĩ wararĩrĩirwo. No ũtungatĩre Ngai. No ndĩkamũthie maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa twĩciragia tiguo gũkahana. Tondu nĩ tũkona arĩa matungatagĩra Ngai nama. Hihi ũtungatagĩra Ngai nĩ ũndũ wa indo. Ũtungatagĩra Ngai nĩgetha wone indo. Ũtungatagĩra Ngai nĩgetha wonekane. Bwana asifiwe. Be yourself. Serve your God. Na wona watungatĩra Ngai na kuma ũriku wa ngoro yaku. Njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩndigĩrĩria. Ti mathĩna, ti mathirĩ, ti kũmenwo, ti kwendwo. Kĩngĩgiria ndungatĩre Ngai. Nĩkĩ? Tondũ ndombirwo ndungatagĩre Ngai. Mũrata wa Mwathani. Wombirwo nĩgetha ũtungatagĩre Ngai. Wombirwo nĩgetha ũmũgocage. We ũiyaga. Ũngĩra tiga ũhoro ũcio wa kũiya. We ũraganaga. Ũngĩra tiga ũhoro ũcio wa kũragana. Ũcokerere Ngai. Tondũ we wĩ mũhiano wa Ngai. Mũndũ akuona akona Ngai. Na we ũkeyona ũkona Ngai thĩinĩ waku. Ũkauga ũrĩa ũngĩenda Ngai akuone. Wĩke ũguo na Ngai witũ nĩ egũkũrekera. Nĩ mehia marĩkũ ũtangĩrekerwo nĩ Ngai? Nĩwe ũremetwo nĩ gũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩwe ũremetwo nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai. Wĩrĩkĩrĩrie Ngai agũtue ũguo aroiga. Na nĩke nĩ agakwambararia, nĩ agakũgathĩrĩria mbere ya andũ othe thĩ yothe uge, ũyũ nĩ mwana wakwa ũrĩa nyendete. Ũyũ nĩ mwana wakwa ũrĩa wandungatagĩra. Na rĩu nĩrĩo Ngai nĩ andũ arĩa thingu. Ũthingu wa Ngai ũrotwarana na ithuĩ, gĩkeno kĩa Ngai kĩrotwarana na ithuĩ. Rekei tũhoe na nĩgetha tũrĩkie. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩo gĩothe. Jehova nĩ twagũtĩĩa, Mwathani nĩ twakwambararia. Nĩwe mwene hinya, nĩwe mwene indo ciothe, nĩwe mwene ithuĩ Mwathani. Andũ arĩa thingu oiganĩo mandĩkĩte ibuku-inĩ rĩa muoyo Mwathani. Twahoya atĩrĩrĩ, tũhe hinya na ũũgĩ wa gũtereta ndeto ciaku na gũciaria makĩria. Tũhe ũthingu na ũtheru ũrĩa wendaga Mwathani. Tha ciaku itũkinyĩrĩire. Mwathani reke tũcitungatĩre ihinda rĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rathima aya Mwathani, rathima aya magũthikĩrĩria, rathima aya Ngai ithe witũ, na arĩa mangĩenda kũhonoka, ndenda kũmaneana moko-inĩ maku Mwathani. Wokire nĩgetha tũhonoke na nĩgetha tũgatũrania nawe tene na tene. Baba witũ nĩ ndakũnengera andũ arĩa magũthikĩrĩria rũgano rũrũ, andũ arĩa megũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ Mwathani, andũ arĩa ngoro ciao cikwenda gũka kũrĩ we Mwathani. Baba witũ ũmahonokie, ũmatherie, ũmathambie, ũmahe wĩra waku Jehova, nĩ tondũ wĩra waku nĩ gũcenjia na gũtua mũndũ kĩndũ kĩega kĩrĩa gĩthũkĩtio nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Cokio mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano atĩ nĩ marĩririkanagwo Mwathani kwa nehema ĩrĩa ũhete, kwa wĩtĩkio ũrĩa ũhete. Ndamoya Mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũmahonokie, ũmathambie, ũmatherie, ũmerekece kũrĩa kwĩna ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bravo Zulu Security Services is a security company that offers a state-of-the-art security solutions and ensure you a peace of mind, safeguarding your home and business 24/7. Bravo Zulu, we are so glad and happy that we are covering this event, Kingdom Millionaire, and we are looking forward to cover your events wherever you are. Gracias por confiar en Bravo Zulu. Soy Alan. Be confident in your security with Bravo Zulu. We offer security services in various institutions, including and not limited to hospitals, schools, banks, churches, apartment complexes, hotels, warehouse stores, among others.
Our services include canine patrol, security monitoring, plain-clothed bodyguards, and uniformed event security. We are located at 1105 South 10th Street, Tacoma, Washington 98405. For more information or inquiries, call us on 425-900-4882 or 425-343-8751. We would like also to hear from you. Email us on info@bravozulu-security.com. Bravo Zulu, for protection and security services. Thank you for trusting Bravo Zulu. Security and protection. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Coast Television ndakugeithia na muthenya wa muthi ndoka gucera guku gwa Champions Real Estate kuria tugucemania na mutumia wetagwo Grace Wamwere na niwe ukoragwo CEO na ndoka niguo muthikiriria na mwiroreri tote gutaro na kwirwo uria tungeta kwigwatira nyumba guku mwena wa America. Champions Real Estate Company ni kambuni iri gato bũrũri-inĩ wa America harĩ wendia wa nyũmba ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu. Nĩ makũhete mweke waku we mũikari wa America kwĩgĩra na nyũmba yaku kĩũmbe. Kĩariwa Prestige nĩ acerete kambuni-inĩ ĩno akagĩa na ũmenyo mũingĩ wĩgiĩ wendia wa nyũmba na nĩwe ũharĩrĩirie roboti ĩno. Madam Grace Wamwere, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Champions Real Estate, akoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 18 na kwoguo arĩ na ũũgĩ mũingĩ na ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ harĩ wendia wa nyũmba America. Amũngĩrora imwe cia nyũmba iria arendia nĩ kĩrorerwa nĩ irĩ na mwakĩre na mũcoro wa kũgucĩrĩria maitho. Nĩ ndutangĩte for a very long time. Already hau kĩambĩrĩria-inĩ kambuni nĩ ĩkoretwo kuo for 20 years. I've been ngoretwo ngĩruta wĩra for 18 years. 18 years. Rĩu nĩ njũĩ he ciũria ciĩcokagĩra. Yes. No ciguangĩte na andũ arĩa wendagĩria. Either nĩ magũrire kana matiagũrire. Kana andũ makĩmake enquiries. Yes. He ciũria iria ciĩcokagĩra mũno. Nĩguo. No rikane ciũria imwe iria ũragio mũno ni customers yako. Most people are afraid of credit and others are afraid of income. Others are afraid of how much they'll be paying a month, but we're here to help them and let them know it's possible. Mũtaratara wa ũgũri wa nyũmba nĩ mũhũthũ ta ũrĩa aratarĩria. Yes, we help people own their own homes, own American dreams, and what we require is you have a job and then you have a good credit score, and then we have in-house lenders who do a wonderful jobs, and they strictly deals with a community that are looking to have homes, not just one home, and we work on people who have 620 credit score and above. Even the people who don't have good credits, we also help them so we can make sure they own homes. Nakĩo kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũgũri wa nyũmba ũtari mũkinyanĩru, Grace Wamwere nĩ egũkũhe. Kĩaria kĩũria kĩngĩ ningĩ njiguaga mũno ngĩũrio nĩ atĩ, is this the best time ya kũgũra nyũmba? Atĩ mahinda maya rĩ nĩ mega ma kũgũra nyũmba? No mwĩroreri wakwa reke ngwĩre hũrĩra thimũ na nĩngũgũcokeria kĩũria kĩu. Na aratwĩrire atĩ mũndũ o wothe no egere nyũmba ona akorwo credit score yake nĩ mũcoketie na thutha nĩ egũgũteithĩrĩria. Mũtaratara wa kwĩgera nyũmba ĩno no thikũ 30 tu ũgakorwo igwaku mũciĩ. Ena wabici county tiganĩte Washington State na no warie nake kũhetũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 425-931-0713 na kumena wa Federal Way ena wabici 32700 Pacific Highway South Suite 2 Federal Way Washington 98003 na kumena wa Everett County 1723 100th Place Southeast Suite A Everett Washington 98208 na kumena wa Edmonds ena wabici Iriari 525 5th Avenue South Suite 101 Edmonds Washington 98020. No mutumire email kuhetũkĩra wamwere.homes@gmail.com kana ucere rũrenda-inĩ rwone ruo www.nwchampions.com. Champions Real Estate, home of endless possibilities. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific